Maria, umejaa neema. Ni igongona rĩa mithaa ya mathiko rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ makiri ma etĩkia a kanitha ũcio. Matongoretio nĩ athikabu a kanitha wa Katoliki, mũtongoria wa bũrũri, mũnini wake, ministers, governors gatagatĩ ka ateti a ikĩro itiganĩte, rĩgĩtabanĩrio Sports Club Eldoret. Muthikabu Cardinal John Jue agitongoria mithaa ya mathiko na arĩa metĩkĩrĩte gũkorwo makĩamũkĩra mũgate wa Mwathani moya kanya ka mbere. Kutolea mtumishi wako Askofu Cornelius. Rũgano rwake rũgĩcokereria kũringana na marĩa arakoretwo egwateire kuma gũciarwo gwake. Coril agĩkũranwo ta ndungata ĩratũgĩrĩtie thayũ hamwe na kũrũĩrĩra ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte makĩria cikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley na oho kũnyita itemi nene harĩ gũteithĩrĩria ethari ngũĩ kũheo wĩikaro. Bamĩrĩ yake ĩkĩmũkũrana ta mũndũ ũrerutĩire gũtungata Ngai na njamba ĩtaretigĩrĩte nginya gĩkuũ, kũrĩa ningĩ ararĩ mwendia andũ ao na njĩra nene. Arĩ thũ nene ya ungumania na ũkoroku wa ũtongoria kũrĩ ateti. You must tell it as it is, as what he would tell me. Corruption, infidelity, hypocrisy, greed for power within the church and indifference to the poor are vices that must be fought with resolute action. Family kĩonekana gũtorio nĩ gĩkuũ gĩa Coril, rĩtana rĩao rĩrĩ andũ maikaranie na thayũ ta ũrĩa we arendete. Na amani. Bishop alikuwa anawapenda sana. Ahunjia kanitha makĩhũra mũhũri mĩario ya wendo ũrĩa Coril ararĩ naguo, o mũtungatĩri akĩmũgathĩrĩria. Many more than once he shared with me his great desire and dream to come to Garissa. To come to Garissa not primarily to visit me or the Christians, but to see whether it would be possible to meet some of the leaders of Al-Shabaab, so that he could talk to them, yes, and instill peace even in the northeastern part of Kenya. We have a lot we have learned that is supposed to take us a long time. John Cardinal Jue akienda andũ gũthingata mũmera ũrĩa Coril arakorirwo ahanda, ciugo iria ciĩkĩrirwo mũkonde nĩ Apostolic Nuncio. If we were really happy, with that orientation, with the element of the peace and so on, the acceptance of one another, if really that has happened and we are able to embrace it, now we must manifest our commitment in sustaining it. The greatest way that we can honor him is by following in those footsteps, to knock down the walls that separate and to build bridges. Muthikabu Cornelius Coril arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 67 kumana na thĩna wa mwĩrĩ. Egũtũũra ririkanĩtwo ta njamba ya thayũ na mũndũ ũrendete Ngai mũno.